agakua ruri mbero ake na mesiria maothigu ni murathime ugena ni uriogeragio na kahotana. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wina thayo wa Ngai witu na gikeno kia Ngai witu. Ni ndatinda na thayo wa Ngai na ndatinda menyereirwo ni Mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na hinya wake ugakorwo uri iguru ritu. Hwaini mwega wi karibu sana thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini thiini wa kigongona gia Theophilus TV thiini wa kigongona giki Ngai witu atwihokeire na agakirekeria moko-ini maitu. Uri muthuri, uri mutumia, uri mwanake, uri muiritu, uri mwana munyinyi, gukagia na kigongona moko-ini maku kia Ngai mutura muoyo kiria ungiigirira mabataro na mathina maku mothe hau na Ngai witu atwike wa gukurumbuia na atwike wa gukuririkana through mahoya na maundu maria mangi. Twi live mwena-ini wa YouTube, twi live mwena-ini wa fan page na oho turi live thiini wa Theophilus TV gatagati-ini ga kuria guothe iratunyita na kuria Ngai witu atumite tukorwo tukiguika na tugikinyirika. Uguo Ngai amurathime muno muno na mwike wega tukinyitanira utungata uyu hwaini wa muthenya wa umuthi tutwarane hamwe nigetha tuigue mugambo wa Ngai na twiriririe guikara kiugo-ini kia Ngai na twiriririe gutwarana na Jesu witu. Tutaneka undu o wothe ni kuingira ihoya-ini nigetha tuhoe na nigetha twitikie hamwe na tutwarane hamwe na Ngai atuhe kiambiriria kiega na etikire gukorwo ari Ngai witu na tutoranirie maundu-ini mothe. Kuria watinda na kuria uri na kuria uraire na uria ureka ni njui wina thayo wa Mwathani na wina hinya wa Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amutoranirie na Ngai witu amwike maundu mothe mega ma magegania na Ngai witu aringwo ni tha cio turo ria turatura thiini wa ritwa ria Ngai be Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tukuingira mahoya-ini na wona twaingira mahoya-ini twarikia mahoya tuigue o rwimbo rumwe tu nigetha tuhote kuingira direct kiugo-ini kia Ngai nigetha tuthie na mbere na reference ya mundu gwitwo Danieli 7 na turi hari uguo thiini wa Jeremia korwo no uririkana haria turakinyirie ira na no tuguthie na mbere tukionaga hinya na unene wa Ngai na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu akurathime. Rekei tuhoe. Thayo ni muingi we Ngai kigongona kia matu-ini. Ni thengio ni uhotani waku, ni thengio ni hinya waku, ni thengio ni gutoria ndaimono cia mithemba yothe, ugatoria ndaimono cia ikuo, ugatoria ndaimono cia mitino, ugatoria ndaimono cia uragani, ugatuhotanira ni tondu ni uritha, ugatoria nginya ndaimono iria irarongorio ndagika-ini no na ithaa riri cikirutirwo magongona nigetha wira waku uhotome na uharaganio ni ucitoretie ni tondu ni uri hinya na ni uritha. Ni thengio ni tondu ni utoraniirie andu aku aria mari mwena-ini wa fan page na aria mari mwena-ini wa YouTube na aria mari mwena-ini wa Theophilus TV
aya marĩ athuri marĩ atumia na marĩ anake na marĩ airĩtu na ciana nyinyi nĩo matoranĩirie magongona-inĩ mothe mohoi wa mĩhianano, nĩo matoranĩirie mahinya-inĩ mothe na mothamaki-inĩ mothe ma Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtoranĩirie, nĩ thengio nĩ tondũ hinya nĩ waku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno hwaĩ-inĩ ũyũ, nĩ ndakwambararia mũno Ngai mwene tha, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ na mahinda marĩa Daudi atũraga ateng'eretio nĩ Saul, rĩrĩa Saul atũmanire ambire agĩtũma andũ gakundi kanini a mbere mathiĩ magatuĩrie na makamenye kũrĩa Rama. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ tondũ gathiĩ gakorire gũgĩthiomwo nao makĩambĩrĩria gũthioma. Ngai wakwa mwathani wakwa agĩtũma gĩkundi gĩa kerĩ, o nao magĩthiĩ magĩkora gũgĩthiomwo nao makĩambĩrĩria gũthioma. Saũlũ akĩrigwo ũũ nĩ atĩa, Saũlũ akĩrigwo ĩno nĩ mĩbango ĩrĩkũ, Saũlũ akĩaga gũtaũkwo nĩ ndundu ĩno, na akĩaga gũtaũkwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa matu-inĩ tondũ rĩrĩa onire onake etware athire akĩingĩra na akĩambĩrĩria gũthioma nake, na thũ na arata na akalidai na andũ a mĩthemba yothe magĩtumana tũnua twao makiuga githĩrĩ ti Saũlũ mũrũ wa Kisu onake ũtuĩkĩte wa gũthioma thiomi. Thũ citũ nĩ igũtũmwo na kũrĩa tũrĩ, no makinya territory-inĩ citũ nĩ gũthira megũthira, makinya territory-inĩ citũ mekwambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa Ngai witũ, mekwambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa ũhotani ũrĩa Ngai ahotanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thũ iria ithagathagĩtwo igatuĩrie na igathigane nĩ gũthioma igũthioma thiomi cia matu-inĩ, na nĩ ikwĩrorera na cione hinya wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thũ iria ingĩtũmwo nĩgetha ciũke ciĩhie mĩĩrĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku megũka kwaria mĩĩrĩ ũrĩa ĩbatiĩ kũmenyererwo, arĩa mengĩtũmwo nĩgetha moke moragane na maninane mũthamaki wa thamaki, megũka moragane o enyewe kwa wenyewe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we Ngai mwene hinya. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe warekereirie thiomi kanua-inĩ ga mũthamaki Saũlũ na andũ makĩrigwo ũũ nĩ atĩa. No Ngai wakwa mwathani wakwa, thũ ciathugundĩtwo nĩ tondũ wa Daudi, no Daudi nake akĩrũgama na akĩmenya niĩ harĩa ndaitĩrĩirio maguta na ũrĩa wanjitĩrĩirie maguta na ũrĩa watũmirwo nyamũrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra kana kũguoyoha ĩngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wothe Saitani araruta nĩ ũrawona na nĩ ũharaganĩtie. Ithuĩ tũtiĩkinyĩrĩka na tũtirĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbũtũ yothe ya mũcukani ĩrĩa ĩharĩirie kwagarara watho waku Ngai, ĩrĩa ĩharĩirie kwagarara kanitha waku, ĩrĩa ĩharĩirie gũthatia na gũthahia, ĩroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbũtũ yothe ya mũcukani thikĩrĩriai, inyuĩ kũrĩa mũrĩ imamo-inĩ, inyuĩ kũrĩa mũikaraga nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, wĩra wanyu wothe nĩ mũharaganie nĩ mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ gwaku, ũhotani nĩ waku Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku mwathani, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, thũ cia mĩtũrĩre ya andũ aya harĩa marĩ na harĩa marathugundĩra andũ aya ũru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo magĩkinyĩrĩra andũ a meciria megũkorwo magayũkanĩte na megũkorwo matarĩ hamwe na megũkorwo makĩina rwĩmbo rwa Ngai wa igũrũ, Ngai ũtoraganaga, Ngai ũrĩ tha, Ngai ũrĩ tha hamwe na andũ ake, na Ngai ũteithagia arĩa maramũkaĩra, na Ngai ũhoyagwo na akaigua. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Thayũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki,
hinya nĩ waku wĩ ũtonanagia gũkũ thĩ guothe na ũgatorania matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie ũtũũro-inĩ witũ. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũgetigithũkania na magongona mothe ma caitani, tũgetigithũkania na imamo ciothe cia ndaimono, njemo ciothe cia mũcukani twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga nĩ arata no nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ mahinda mega matwethagĩra nĩgetha matambure mĩĩrĩ ĩno itũ, tũtingĩonekana nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, twĩtigithũkanĩtie nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa mahikĩte na makahikio mĩciĩ-inĩ itũ, arĩa marĩ ahoi mĩhianano twĩtigithũkanĩtie nao biũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩhianano yao ĩrotũma na ĩharagane, ũhoi wa mĩhianano wao ũrotũma na ũharagane, nĩ tondũ Jesũ witũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ. Rĩĩtwa rĩa mũthamaki rĩroneneha mũno. Jesũ mũrũ wa Ngai rĩrotũgĩra mahinda marĩ mothe. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Mwathani, na nĩwe ũciheanaga na nĩwe ũcirekagĩrĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũirwo nĩ ũhotani. Nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ, nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Jesũ witũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa thũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ruonaga na ũkarũguũria ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thũ. Nĩ ngatho mũnene wa nene, nĩ tondũ nĩ wonaga no kaũguũria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ kũguũria ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thũ, nĩ thengio nĩ kũguũria ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thũ citũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria ũũru ũrĩa thũ ciĩ naguo, nĩ tondũ wa wĩra waku. Amena Kristo ũũru ũrĩa menaguo nĩ tondũ wa wĩra waku. Amena Kristo ũrĩa manahũkĩte nĩgetha mathatie na mang'ũrie wĩra waku. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia na ndagũtia na gukumia nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũhotanĩte mbara ciothe, tondũ wĩtagwo Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Ũrarũire gũkũ mũhuro wa riũa na ũratorania, ũratoria thamaki ya thĩ, ũratoria hinya wa thĩ, na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai wa igũrũ mũno, nĩ twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkĩambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ mũtheru. Ũrwo tĩo na ũrwo kumio mahinda marĩ mothe, ũrwo neneha mũno na ũrwo mbarara mũno mũrũ wa Ngai. Nĩ twĩiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe thayũ witũ, tũĩ we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ we nĩwe rĩũrĩro rĩa andũ arĩa athingu na arĩa atheru, arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-inĩ maku marĩithie no mamenyerere. Arĩa marĩ na ruo mathengerie ruo, arĩa marwarĩte mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa maranyamarĩka manyamarũre, arĩa hinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩiga moko-inĩ maku ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega mũthenya wa ũmũthĩ, no tuonane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ.
muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba momĩrĩirie mũno nĩgetha marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mwathani arogocwo mũno hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Grace Mwaura aroiga good evening Bishop kindly pray for me for my back pain it's paining a lot in Jesus mighty name Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndaneana Grace Mwaura moko-inĩ maku ruo rũrũ rwa mũgongo Jehova mũthengerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti kũgerera Grace Mwaura arĩa angĩ othe marwarĩte mwathani na arĩa angĩ othe mena ruo Ngai ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru ndaria kũhona igũrũ rĩao Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ũtũhete nĩgetha tũhote gũgũtungata na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 mwathani arogocwo mũno nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai
na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda na wĩhokeku wa Ngai. Tũtanaingĩra na harĩa rĩ, nĩ harĩ ũndũ ngĩingĩra ndoka ngĩciragia ũhoro wa kiugo tũhũthagĩra mũno, na kiugo twĩciragia ũhoro wakĩo mũno, na nĩwe ĩkoragwo slogan ya kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Kũndũ guothe nĩ tũkoragwo tũkuĩtĩte maandĩko maya thĩinĩ wa Isaiah 54 verse 17, na nĩ kiugo tũĩ mũno. Nĩ kwendaga tũgĩcie nawe ndagĩka nyinyi mũno iria Roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũkũhe roho wa ũũgĩ, na Ngai nĩ egũkũhe roho wa ũmenyo. Kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ kĩrutaga wĩra. Mwathani arogocwo. Mwene kiugo gĩkĩ rĩ, muoyo kana nĩ acokire mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Mwene kiugo gĩkĩ nũ? Nĩ Ngai. Mbara iria ciothe ũragerera thĩinĩ wacio, mbara iria ciothe ũthugundĩirwo, ũru wothe ũrĩa ũrathugundwo nĩgetha wathĩrĩrio kũrĩ ciana ciaku, kũrĩ mũtumia waku, kũrĩ mũthuri waku, kũrĩ maũndũ maku mothe, na mangĩ mathugundagwo nĩ arata aku hakuhĩ, mangĩ mathugundagwo nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, mangĩ mathugundagwo nĩ andũ arĩa makũĩ wega. Mwathani arogocwo. Kaingĩ na kaingĩ nĩ mathugundagwo nĩ andũ arĩa mwanaruta biacara nao. Bwana asifiwe. Makĩenda kũgeria gũkũgũithia na makĩenda kũgeria gũkũnina. Na maũndũ maya mothe mathugundwo rĩ, Ngai akoragwo aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no ndarekaga magacĩre harĩ mũndũ ũrĩa mũthingu, ndarekaga makinyanĩre harĩ mũndũ ũrĩa umiranĩtie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 16 na tũcoke tũthome harĩa kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha ũnyite ũhoro ũyũ wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndombire igera iria cia kũruta wĩra wake nacio. Atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndombire mũturi ũrĩa ũhurutaga mwaki wa makara, agacoka agathondeka indo cia igera iria cia kũruta wĩra wake nacio. Onake mũndũ ũrĩa wananganaga akaninana, nĩ niĩ ndĩmũmbĩte. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Twĩ thĩinĩ wa Isaia 54, ngugĩte 58, Isaia 54 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 16, nĩ ngũhĩtĩtie, na nĩ njũĩ nĩ ngũrũngwo ihenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ndaimono cioyaga mũgambo ũrĩa mũũru. Isaia 54 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 16, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndombire mũturi ũrĩa ũhurutaga mwaki wa makara, agacoka agathondeka indo cia igera iria cia kũruta wĩra wake nacio. Onake mũndũ ũrĩa wananganaga akaninana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ niĩ ndĩmũmbĩte. Ngai nĩwe ũmbĩte mũndũ wothe. Mũndũ nĩ kwĩruta erutaga moko-inĩ ma Ngai, akadecide mwena ũrĩa kwenda gũikara. Mũndũ ũcio kwanangaga na ũhoi wa mĩhianano, mũndũ ũcio kwanangaga na kũruta wĩra wa Saitani. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio kwanangaga na gũthũkia ciana ciaku, na gũthũkia biacara yaku. Mũndũ ũcio kwanangaga na rũrĩmĩ rwake, tondũ mũndũ kwanangaga na rũrĩmĩ rwake, mũndũ ũcio mbĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kwĩruta erutaga ũmbi-inĩ wa moko-inĩ ma Ngai, agetwara mwena ũrĩa ũngĩ, akoiga niĩ ndĩrerutanĩria ngorwo ndĩ mwanangi wa andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo. No nake Ngai agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Ta wĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Mũtĩ wa mbara rĩ, nĩ njibe cicũhagio nĩ ahoi mĩhianano, na njibe ici cicũhagio cigĩicũhĩrio arĩa metĩkĩtie Ngai. Taririkana Moridekai agĩicũhĩrio njibe. Ngai nĩwe wombĩte Hamani, na Ngai nĩwe warĩ Ngai wa Hamani. Hamani akĩruta moko-inĩ ma Ngai, akiuga niĩ ngwenda gũthiĩ mwena wa kũraganaga,
na riu nie ndiricuhithagia Jibe nigetha Ayahudi aya moragwo na manino. Mwathani arogocwo muno. Ndioi kana nituratwarana ariu na ithe witu. Jibe ikicuhio ni mundu igicuhithio ni mundu gwitwo Hamani nigetha cicurie mundu gwitwo Mordekai. Utuku wa umuthi no tukuwaira ni kuri na Jibe ikoretwo igicuhio nigetha inine na ciurage kiria Ngai witu athurite na akamura. No ni gutia Ngai wa iguru tondu onaya maraicuhia Jibe, onaya icuhia Jibe. Bwana asifiwe sana. Umenye ni wira wa moko ma Ngai, no magathura kwaga guteithia wira wa Ngai, wira wa moko ma Ngai. Makoiga ithuĩ tũgũikara mwena ũrĩa tuicuhagithie Jibe kwa ngoma nigetha inine andu aria metĩkĩtie Ngai, andu aria mathuritwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. No nake ithe wa muoyo akarugama mwena-ini wa andu aria marugamite mwena wake, akoiga aya metengire niguo ndirarega no nie ndakimombire. Uyu wothe no wira wa moko makwa, ni nie ndombite andu aya na Jibe ici ri. Mwathani arogocwo muno. Ni maraicuhia nigetha inine andu akwa, nake Ngai akarugama akoiga gutire muti wa mbara. Mwathani arogocwo. Uhaririirio kuhariririo ri githe ti Jibe gugicuhio wega na igekirwo mithia oko ni irekirwo thumu igagikirwo nigetha wathecwo na Jibe no guthira. Bwana asifiwe. Jibe no ikorwo imucinga, Jibe no ikorwo ibanga, Jibe no ikorwo imuti. Bwana asifiwe. Ya gugucuria na niyo ikagirwo haha guoko andu magakuhura ngeta nayo. Jibe icio no ikorwo ihana uguo, na Jibe icio ciothe ihaririirio ri Jehova aroiga gutiri ona emwe ikugacira wira-ini wayo. Muti ucio wa mbara uhaririirio, muti ucio wa mbara uthugunditwo, gutiri ukugacira wira-ini waguo. Ni kuri miti ya mbara ithugunditwo ni tondu wa ciana ciaku, ni tondu wa muciĩ waku, ni tondu wa mutumia waku, na ni tondu wa muthuri waku. Jibe ciothe ithagathagitwo ni Saitani hamwe na andu ake na magacicuhia wega muno. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ithe witu tondu Jibe icio itikugacira wira-ini wacio thiini wa ritwa ria Jesu. Mordekai aicuhiirio Jibe ni mundu wari na hinya, mundu wakuhiriirie muthamaki Ahasuerusu. Mwathani arogocwo. No Jibe icio ni tondu wa mahoya ma Mordekai citiagacirire wira-ini wacio. Bwana asifiwe. Uguo gutire muti wa mbara ona uriku, kuga ona uriku ri ni miti ya mithemba yothe. Ona kungikinyana ni bango ranorwo ni tondu waku kana ni kahiu karanorwo ni tondu waku, gatikugacira wira-ini wako ucio korotereirio. Mwathani arogocwo. Kungikinyana ni bango ranorwo ni tondu waku, bango ucio ndukugacira, gutire muti ona uriku. Bwana asifiwe sana. Kungikinyanira ni magongona mararutwo no gaicuhirio Jibe no kabangirwo wega, no gekirwo setup ciothe cia ndaimono, ndukunyitikana thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Akorwo ni muthuri waku urabangirwo ndekunyitikana, akorwo ni mutumia waku urabangirwo ndekunyitikana, akorwo ni muthuri kana ni mwana kana ni urabangirwo gwaku muciĩ ndekunyitikana, na akorwo niwe urabangirwo ndukunyitikana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Jibe no uthondekerwo ni airitu aria mombite murume guo. Jibe no ithondekerwo ni arume aria mombite mukaguo. No turia Ngai aturaga muoyo ici Jibe ciothe irathondekwo gutiramakania ihaririirie atia, gutiramakania ihuritwo sandpaper atia, ni kuhaririria irahariririo, gutiramakania cicuhitie atia na ikarungwo wega atia, ta ati gutire muti ukugacira wira-ini waguo uhaririirio ni tondu wa mundu uyu muthingu wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguira tha na Ngai witu aroturirikana maundu-ini mothe. Jibe ciothe ihaririirio ni tondu wa kuria urutaga wira na ni tondu wa haria uigite biashara. Ngai witu ndekureka igacire wira-ini waguo. Mwathani arogocwo. Ni kiugo kihuthu muno na ni kiugo tumenyerete, no ni wega tugie na utauku wa kiugo giki. Bwana asifiwe. Umenye ni kuria andu manaicuhirio Jibe nigetha moragwo, ni kuria andu manaicuhirio Jibe magaikio marima-ini ma miruthi, ni kuria andu Jibe cicuhagio no andu aria Ngai ombite. Jibe cicuhagio no andu aria moimite guoko-ini kwa Ngai, no makeruta guoko-ini kwa Ngai
makoiga ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ oragi a Paulo, tũgũkorwo tũrĩ aikia mahiga nigetha tũhũre Stefano, tũgũkorwo tũrĩ a gũthondeka nyũngũ ya kũruga Johana nigetha ndakarie na ndakagĩe na ũguũrio wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Magetenga ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a mwena wa Judasi, nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ akunyanĩri a wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Magagĩicũhia Jibe, gũtiramakania Jibe ici iraicũhia atĩa, na gũtiramakania mĩtĩ ĩno ĩharĩrĩirie atĩa, no gũtirĩ ona ũmwe nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩaku. Ciana ciaku nĩ ũthomithĩtie mĩaka mĩingĩ, nĩ ũrĩhĩte thogora mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mwarĩgu agathoma, mwanake waku agathoma, ndaimono ikaharĩrĩria Jibe cia gũcuria maratathi macio mũtĩ igũrũ nigetha mwarĩgu atũũre athĩnĩkaga. Mwathani arogocwo. Ona angĩ makaharĩrĩria Jibe, Bwana asifiwe sana, nigetha maratathi ma mwarĩgu kana ma mũrũguo matikoneke kana ma mũthuri waku matikoneke, nigetha mathatie ũndũ ũrĩa athomete na ũndũ ũrĩa oĩ. Jibe icio ciothe iharĩrĩirio, ihinda nĩ ikinyu ciũrage ene cio na ciũrage ene gũciharĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti Moridekai woragire Hamani. Bwana asifiwe sana. Ti mũndũ ũgwĩtwo Hamani, ti mũndũ ũgwĩtwo Moridekai woragire Hamani. Ehe, no Hamani nĩwe waharĩrĩirie Jibe cia kũraga mũndũ ũgwĩtwo Moridekai. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na tũthirwo nĩ guoya wa mĩkĩre ya maũndũ. Kwĩna Jibe iraicũhio handũ nĩ tondũ wa mũtũũrĩre waku. Kwĩna Jibe iraicũhio handũ nĩ tondũ wa mũciĩ waku. Kwĩna Jibe iraicũhio handũ nĩ tondũ wa mũthuri waku. Kwĩna Jibe iraicũhio handũ nĩ tondũ wa mũtumia waku. Nacio Jibe icio iraicũhio, Ngai witũ aroiga atĩrĩrĩ, citikũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, no ũcio nĩ mũgambo wa Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, ũigua ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai arakwarĩria mahinda maya. Wĩharĩrĩrie, ũmenye gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũkũgacĩra igũrũ rĩa ũtũũro waku, ũkũgacĩra igũrũ rĩa mĩbango-inĩ ĩrĩa yothe ĩrabangwo nĩ ndaimono. Mũndũ ũgwĩtwo Hamani abangĩte mũbango mwega mũno na agacokanĩrĩria andũ na agacokanĩrĩria nginya mũka na bamĩrĩ cia mũka, aconorirwo mũthenya barigici nginya maitho ma thoni yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũtĩa na tũtĩa twĩke maũndũ manene nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ta maka, wa gũgũkĩrĩra ũraharĩrĩrio. Mũndũ aroima haha agathiĩ mũtitũ gũtua mĩtĩ, na atua mũtĩ ũcio nĩ aramenya mũtĩ ũyũ ndĩraharĩrĩria nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai, mũtĩ ũyũ ndĩraharĩrĩria nĩ tondũ wa andũ aya Ngai, ndĩraharĩrĩria mũtĩ ũyũ nĩ tondũ wa Cena Njoki, ngaharĩrĩria mũtĩ ũyũ nĩ tondũ wa Milka Gĩtaũ, ngaharĩrĩria mũtĩ ũyũ nĩ tondũ wa Dorcas. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na agoka akawĩicũhia na akawĩiga wambe ũme nigetha ũthondeke Jibe nyũmũ. Mwathani arogocwo. Ũguo na wĩra mũritũ mũno, na we no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kũina Jesũ nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Andũ no kũhonoka marahonoka, andũ no kũũmĩrĩrio maromĩrĩrio ngoro nĩ tondũ wa ũrĩa wendete Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nake nĩ Jibe nĩ cioma rĩu nĩ acikia oiro-inĩ ahote gũcikumutha wega nigetha inyoroke, na no arega na no aregutha gĩthũri, no ndararirikana ombĩtwo nĩ Ngai. Na haha ndarathoma maandĩko thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 atĩ mĩtĩ ĩyo yothe ũraharĩrĩria ya mbara rĩ, ũhũre andũ akwa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtuga ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ manene mũno. Na mũmenye atĩ mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai tondũ Jesũ ũrĩa tumĩte thutha rĩ, Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme rĩ, nĩ aratoranirie mũtharaba-inĩ na aratoranirie mũthenya barigici. Na kwĩ mũthenya ũguo rĩrĩa mũthenya ũkinyaga ũgaikara na ũgekindĩra, tondũ he handũ ũtheri wĩkindagĩra, ũtheri he handũ wĩkindagĩra, na haha wekindĩrĩra ũtheri mamũcuria mũtharaba igũrũ akĩreka nduma yonekane, othe makiuma hau magegete magegearĩte. Ta thĩnjĩri Ngai rĩrĩa tũrathomirie ũhoro wao nĩ mekũgegeara, anabii arĩa mamakĩte makiuga na ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Menya gũtirĩ tiga kũrwo nĩ hinya. Andũ aingĩ nĩ marorwo nĩ hinya, andũ aingĩ nĩ maraga thayũ. Tiga kũrwo nĩ thayũ, tiga kwaga thayũ.
uturo-inĩ waku. Tiga kwaga gĩkeno kĩa ũhonokio waku. Mwathani arogocwo mũno. Korwo nĩ tene rĩrĩa twarĩ twana kũhĩndĩ twainaga atĩrĩ Sunday school, kenera ũhonokio waku kenera, na niĩ ndainaga na nĩ ndahĩtithanagia makinya mũno. Niĩ maũndũ mangĩ ona no magĩkũrigithie, ona mũthĩ ndĩhotaga kũina na ikinya. Amwe makĩrora na gũkũ, niĩ ndorire na gũkũ. Ndiũĩ kana wakorereire kwaya icio. Kenera ũhonokio waku kenera kenera, alafu twekaga ũũ kena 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 kenera kenera. Nĩ tũgũcoka hau ha gũkenera ũhonokio witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ. Kenera ũhonokio waku. Ũmenye ũhonokio nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame. Kiugo gĩkĩ tũraria nĩ gĩkuĩre na gĩkariũkĩrwo. Mwathani arogocwo. Mwanakio nĩ oimĩte kaburi-inĩ, nĩ oimĩte ũtorania-inĩ wa gĩkuũ, agatoria gĩkuũ na agatoria kwa ngoma. Acio maraicũhia njibe nĩ a Saitani na nĩ a ngoma, nĩ a ndaimono, na nĩo matũmanaga nĩgetha biacara yaku ĩharaganio, nĩo matũmanaga nĩgetha mũciĩ waku ũharaganio, nĩo matũmanaga nĩgetha ũragwo ũninwo ũthenge ho, no nĩ ũgũtũra muoyo nĩ tondũ wa hinya wa ithe witũ. Na njibe ici maraicũhia nĩ mũkwĩonera na maitho manyu cigĩcoka na thutha mĩciĩ yao, kwĩhia ciana ciao na athuri ao na atumia ao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Mũtiĩkoma kaburi-inĩ mũtonete hinya wa Ngai ũkĩonekana, mũtiĩthiĩ ũgeni mabũrũri ma ũgeni, na arĩa mwĩ kũu mũikare o kũu mwĩrorere ũrĩa Ngai arutaga wĩra, arĩa me gũkũ maikare o gũkũ nĩgetha mwĩrorere ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Mũtiĩthiĩ na mũtiĩkinya makinya merĩ mũtehũgũrĩte muone ũrĩa Ngai witũ ahotanaga na ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra. Ũthamaki wa Ngai witũ ndũcindanagwo naguo na ndũrũagwo naguo. Saitani nĩ kũmũhenia mũhenagia, tondũ hinya nĩ wa Jesu Kristo. Roho wa ũiru nĩguo wa ndaimono, roho wa ũragani nĩ wa Saitani, roho wa gũthũkania nĩ wa Saitani hamwe na thigari ciake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Mũtiĩkoma makoma merĩ, ti gũkoma gwa gũkua. Mũtiĩkoma thikũ igĩrĩ ithatũ inya mũtonete ũrĩa Ngai witũ ekaga na ũrĩa Ngai witũ atoranagia. Ũtatoranĩirio nĩ Ngai moko-inĩ ma thũ ciaku. Tiga kũmaka nĩ thũ, reke ithiĩ na mbere na gũicũhia njibe. Tiga kũmaka nĩ thũ, reke ithiĩ na mbere na gũtua mĩtĩ ya gũicũhia njibe nĩgetha ikũnine. Reke menogie tu, no ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũgũgũtoranĩria. Ciana ciaku itigũtũũra ũrĩraga ũrĩa warĩrire. Mũthuri waku ndegũtũũra arĩraga, mũtumia waku ndegũtũũra arĩraga, mũciĩ waku ndũgũtũũra ũharaganĩte. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana gwaku mũciĩ kana kwanyu mũciĩ. Tikuo kũhandĩtwo mbeũ ya gĩkuũ, tikuo gũgũtũũra gũkuĩtwo nĩ ikuũ cia barabara, mĩtino ya barabara, ikuũ itaramenyeka ũrĩa itariĩ. Njibe ici cicũhĩtio nĩ ahoi mĩhianano, cia ikuũ ikerekerio thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũgakoraga mũciĩ ũmwe ũrathika andũ 5 mweri ũmwe, kana ũrathika andũ 5 mĩeri hakuhĩ thutha wa mĩeri 3. Njibe icio ciothe cicũhĩtio itikũgacĩra wĩra-inĩ waku we ũranjigua na ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkamake nĩ ũreke maharĩrĩrie. Kũharĩrĩria nĩ gwĩthamba na gwĩkĩra ngari ciao maguta na makoimagara na magathiĩ magaikara ndundu meharĩrĩirie gũicũhia njibe na ikabangĩrwo wega. No gũtiĩkĩa rũciũ noke na matukũ 3 hinya wa ũtorania wa Ngai witũ ũtonekanĩte, ũgĩtoranĩrio nĩ Ngai no kiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ andoranĩirie na akahotanĩra. Ndũkũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa ciana ciaku, ndũkũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa mũciĩ waku, ndũkũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno yerekeirio mũciĩ gwaku, ndũkũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makũnyitĩte. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ, mĩtĩ ĩno yothe icũhĩtio na ĩkaharĩrĩrio ya mbara nĩ tondũ wa mũciĩ waku, ona nĩ tondũ wa ngoro ĩno yaku na meciria maku. Gũtirĩ mũtĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maharagĩrĩria njibe ici, makoimagara gũthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, makoimagara gũthiĩ ũruti-inĩ wa magongona. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩwe ũguũragia, no konania nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania mathiĩte magongona-inĩ maritũ, atĩ nĩgetha mũciĩ waku ũhotome, nĩgetha mũciĩ waku ũharagane, nĩgetha wĩra wa Ngai ũthire, nĩgetha mwana waku ndakanateithĩke, ona gĩthomo gĩtuĩke gĩa tũhũ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na tũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ Ngai ndatũhithaga ndundu nĩ aguũragia. Ũguo hinya na ũtorania nĩ witũ, tondũ Saitani ndoĩ kũndũ tũguũragĩrio. Saitani ndamenyaga kũndũ tuonaga cioneki. Saitani ndamenyaga
ũtamenyaga kũndũ ũrotaga iroto. Saitani ndarĩ na thiri cia roho mũtheru, we nĩwe wĩna thiri cia roho mũtheru. Saitani ndarĩ na ũguũrio wa roho mũtheru, we nĩwe wĩna ũguũrio wa roho mũtheru, tondũ nĩwe umagĩrĩrwo tukũ gĩtanda-inĩ, kĩoneki-inĩ na kĩroto-inĩ, ũkonio mbara ciaku ũrĩa ithugundĩtwo, ũkonio gĩkuũ gĩaku kũrĩa kĩharĩrĩirio, nawe ũkarega na ũgakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, magaikara magegearĩte, marĩ anabii, marĩ ahunjia, marĩ athuri, marĩ atumia, arĩa megũicũhagia njibe ciaku, magaikara magegearĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩa ũtũũro waku. Ona ndũkamake atĩ nguo ciaku nĩ iraga mĩkanda-inĩ, ndũkaigue wĩna thĩna atĩ he kĩratũ gĩaku kĩmwe kĩorire, thutha wa thikũ ithano ũgĩcoka ũgĩkĩona. Tiga kũmaka, mũtĩ ũcio wa mbara ũharĩrĩirio ndũngĩgacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkorwo nĩ hinya mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkorwo nĩ thayũ nĩ tondũ we wĩ ndungata ya Ngai. Ndũkamake nĩ arĩa makuohagĩria barabara-inĩ, ndũkanamake nĩ arĩa makwaragĩra mĩtego nĩgetha makũnyitie. Setup ciothe cia ndaimono cikũigwo nĩ tondũ wa ũtũũro waku na nĩ tondũ wa ũtũũro wakwa, cikũigwo nĩ tondũ wa mwana waku na mũtumia waku na mũthuri waku, cikũigwo nĩ tondũ wa mũtumia wakwa na mwana wakwa. Setup icio ciothe cia Saitani, mĩtego ĩyo yothe ya ndaimono nĩ tũmĩtegũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai, no thamaki ũrĩa tũrarĩrĩria nĩ ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki ũtatoragio na ũthamaki ũtahotagwo, no thamaki ũtacindanagwo naguo. Na nĩguo ũrakũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ mũthuri wĩ mũtumia ũgakwĩra gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩa ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgũtũũra thĩ ĩno ya Ngai ũgocithagia Ngai, nĩ ũgũtũũra thĩ ĩno ya Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndũgetigĩra na ndũkae kũũrwo nĩ hinya, ndũkae kũũrwo nĩ hinya kana ũmake. We ndũrĩ wa kũgegeara ta thĩnjĩri Ngai, ndũrĩ wa kũmaka ta nabii ũrĩa kiugo kĩratwĩrire. We nĩ gũkena ũgũkena na ũcanjamũke na ũhũre rũhĩuge, nĩ nyonete wendo mũnene ma ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo, nĩ nyonete hinya na ũtorania wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũtoranĩirie naguo. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ndũkorwo nĩ hinya, wĩ mũthuri wĩ mũtumia ndũkorwo nĩ hinya. Nĩ mũthuri waku ũrainũkire na ũrathire wĩra na ndanacoka, rĩu ena thikũ inya. Ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna, tiga kũũrwo nĩ hinya. Njibe icio cicũhĩtio cia kũmũrutũrũra mũciĩ-rĩ citikũgacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ maandĩko ma Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai, na Saitani eragwo nĩ kwandĩkĩtwo. Ũguo nĩ wega wĩre Saitani ũcio ũrathondeka njibe, ũmwĩre atĩrĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Saitani, thĩinĩ wa Isaia 54 mũraini wa 17, Saitani tathikĩrĩrio ũrĩa kiugo kĩroiga na ũrĩa kwandĩkĩtwo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ, Mwathani arogocwo, ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Ningĩ wĩcira-inĩ-rĩ nĩ ũkahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ĩra Saitani nĩ kwandĩkĩtwo, nĩ wega kũmũririkania Saitani nĩ kwandĩkĩtwo atĩ mĩtĩ yothe ya mbara ĩraharĩrĩrio gũtirĩ kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ona yakorwo ĩraharĩrĩrio nĩ your brother in law, ona yakorwo ĩraharĩrĩrio nĩ your sister in law, ona yakorwo ĩraharĩrĩrio no kana no, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio kũgacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mĩtĩ ĩyo ya mbara maraharĩrĩria nĩgetha mathũkie kwanyu mũciĩ, magayũkanie brother na sister, magayũkanie maitũguo na thoguo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Na ndũkagĩe na guoya, na ndiĩharĩirie okorwo we nĩ weharĩirie gũtwarana na iguoya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atumia aya, airĩtu aya, anake aya na ciana cia ngenge na athuri aya, tathirwo-inĩ guoya na mũtige kũmaka, tathirwo-inĩ kĩeha na mũtige kũmaka. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na gĩkĩ nĩ kiugo gĩa kũririkania Saitani. Saitani nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo wa kũnjũkĩrĩra niĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ
uthondeketwo no thagathagitwo wagukirira mutumia wakwa ukugacira wira-ini waguo wagukirira muthuri wakwa ukugacira wira-ini waguo wagukirira mwana wakwa wa muiritu na mwana wakwa wa kahii wa mwanake ukugacira wira-ini waguo gutire muti wa mbaro no ri kuhaririirio wagukirira biacara ino yakwa ukugacira wira-ini waguo gutire muti wa mbaro no ri ku ukugacira wira-ini waguo tigai komaka na mutige guoya ari na reithe witu na mwihoke Ngai munene ni tondu ni Ngai mutheru mwathani arogocwo riu naria moimagarite makahariririe miti thii na mbere na kumiicuhia nigethe murage wega nigetha imunine wega nigethe muharaganie wega netige ni mwaconoka ni tondu wa wira wa muthamaki wa thamaki uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai utacenjagia na utagarurukaga miti yo murahaririria ifiu bara icio murahaririria ifiu no saitani ni kwandikitwo gutire muti wa bara haririirio ukugacira wira-ini waguo ni kiugo kuma thiini wa ibuku ria Isaia 54 kamuraini ga 17 na ni kiugo kia Ngai uria twitikitie Ngai uyu ndangiconora na ndangiconora kiugo giake Ngai ndahana saitani ni econoraga na mwatumwo wira ni daimono maremwo ni saitani ni kumuraga amuragaga uguo ni wega muririkane Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu twanyiha hariwe ni atuiguagira tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu amurathime ariu na aria ithe witu no torania wa Ngai witu uroge iguru rianyu na hinya wa Ngai witu uroge iguru rianyu na twitikanirie atiriri ati gutire muti wa bara uthagathagitwo ukugacira wira-ini waku gutire ona uriku gutire na gutikugia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu ni mwihokeku ariu na aria ithe witu ngwendaga gukumiriria uguo tondu nguigua ngienda gukumiriria uguo nigetha utaukwo ati mauru mothe mari ogerete thiini wamo bara ciothe iria ogerete thiini wacio ni igukinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni mwihokeku ndukamake ati tondu mucii waku ni waneanirwo ku tiga gwitigira mwathani arogocwo ati ni nyonaga mucii wakwa ta waneanirwo kwa ngoma urute kuo wina hinya na wathani ni waneanirwo saitani ndagira mucii wakwa tondu gutire muti wa mbara uthagathagitwo ukugacira wira-ini waguo kou uyu watwarirwo wa saitani ugire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tiga gututuria na thina na maithori ati nie ni kuohwo ndohirwo ni tata witu munyinyi thio mwire tata ni njui ni wohanaga no ndoka kwiohora maitho-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo anko ni njui ni urianaga warire mwanake wa baba mukuru ukiria mwanake wa baba munyinyi riu uguruki wothe werekereirie kuri ithuĩ ni twarega anko ni twarega tumekata my sister-in-law ni kuhika urahikire guku ni toi wi murogi na ni uthiaga ogo-ini ti ati tutikuĩ ni tugutaukagwo ni wakigirie muru wa maitu ni warehire bara gatagati-ini gaitu na maitu tuoka gukwira gutire muti wa bara uhaririirio ukugacira wira-ini waguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo my sister-in-law thikiriria gukuona ti kwanyu we ni guka ukite ukahika kuo uguo thakame ya guku ndungihota kumihia ndungihota kumiananga na nikio na wageria kuruta magongona maku matikinyanagira na ni ukuohora kiria wohete andu ni mathirwo ni guoya mwathani arogocwo Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira na Ngai witu arotwika maundu mega twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire undu-ini ucio ungi thiini wa ritwa ria Jesu na kiugo giki twakihitha thakame-ini ya Jesu Kristo na kigie na kinyite meciria-ini ma andu a Ngai na kinyite meciria-ini ma andu aria Ngai endete thiini wa ritwa ria Jesu kinyite ngoro-ini thiini na saitani aigue na amenye giki ni kiugo kia Ngai kiria gitari hindi gitoragio na kiria gutari hindi kihotagwo thiini wa ritwa ria Jesu andu acio maturaga magukagirira gwaku mucii muigaga wi murogi muigaga wiki atengana ni wekire tiga kumaka wacha kujali usiwe na wasiwasi simama kidete ta mwana wa Ngai ta muhotanirwo ta mundu eni karau mwathani arogocwo Ngai witu aromurathima na Ngai witu amwike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndimwendete na nikio ndiramwira mutige guoya nigetha tuhote gutwarana mwena wa umotho mwena wa urio mbere na thutha turangiirwo ni araika Ngai turangiirwo ni araika rui bara araika me mituki na araika hotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakwira atiriri mbere na mwena na thutha turangiirwo ni araika Ngai araika me mituki na kwaja ti araika thiini araika mena indo ciao cia ita cia bara mwathani arogocwo ti njibe icio
muraicũhia hinya wao wĩhithĩte moko-inĩ maya. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũma tũtaũkwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na nĩho hakinyire o mũndũ ũmwe akĩũria rĩu we wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ? Icokia nĩ ndĩ wa mwena wa ita rĩa Jehova. Mwathani arogocwo ũndũ mũhũthũ, tiga kwenda kũmenya. Ndĩ wa mwena wa ita rĩa Jehova. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka icio itanathiĩ mũno, reference itũ ya ibuku rĩa Danieli no twĩ thĩinĩ wa Jeremia 4 na ũndirikanie harĩa tũrakinyĩtie. Ngai witũ amũrathime, tũkĩheo rwĩmbo ũtũme ndũmĩrĩri harĩa tũrakinyĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you. Mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho.
Mwathani gwathadika hotwo ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ rwĩmbo rwega, Mwathani igwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Tondũ rũgendo rũrũ kaĩ nĩ rwa ng'aragu Mwathani arogocwo. No mwene ruo nĩ ndĩramenya nĩ egũtũtoranĩria na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngũhope nĩ twanyitanĩra na nĩ twaiguanĩra gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthondeketwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Na Ngai witũ nĩ ekũhotana, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Wĩ mwanake nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai, wĩ mũirĩtu nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai, wĩ mũthuri nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai, wĩ mũtumia nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndũkamake nĩ mĩguĩ ĩrĩa ĩraikio, ndĩgakũmakie. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana. No tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na no tũteithie tuone Sunday ũrĩa gũgaikara na internet. Tunangojea tuone vile Sunday itakuwa. Twetereire mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. To Sunday nĩ tũkoragwo na hema ya gĩtũngano. Twetereire tuone ũrĩa gũgaikara. Rũciinĩ tũkoragwo na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ twetereire tuone ũrĩa gũgũikara. Ũmũthĩ twĩ hwainĩ, mahwainĩ ma hwainĩ. No twetereire tuone ũrĩa tũkũrĩkia. No twetereire. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tũgakorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ Ngai wahota, nĩ Ngai wahotana. Mwathani arogocwo. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Na Jeremia ĩno nĩ twaikara haha. No Jeremia nĩ twaikara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ mwanjĩrire tũtigateng'ere na mũkĩnjĩra tũtigakue ngoro. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 4 tũrathomire kamũrĩ-inĩ ga 17 na 18. Tũgũcokera kamũrĩ-inĩ kau ga 17 na 18 na 19. Na ngũririkanie hanini nĩ reference ya ibuku rĩa Danieli 7 tũkĩenda gũtaũkwo nĩ ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na tũkĩenda gũthoma tũmenye na tũtaũkwo nĩ Ngai witũ, na tũmenye atĩrĩrĩ, kĩroto gĩkĩ Danieli arotire rĩ, kĩoneki gĩkĩ Danieli onire rĩ, nĩ gĩtwĩgie ithuĩ mahinda-inĩ maya. Thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ rĩ, kĩna ũrathi gĩkuĩte. Mwathani arogocwo. Kwĩna maũndũ marahinga. Maũndũ maya Danieli onete rĩ, amonete wiki, kana nĩ kũrĩ andũ angĩ marĩ mbere yake mamarĩtie. Na nĩ hondaga kwĩrire anabii aya Ngai atene aya nene nĩ marĩtie maũndũ maya. No twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia akaria ũndũ ũyũ ta thimo, na ngwenda ũnyandĩkĩre ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo na nĩ understandĩte ũguo, kana ndũranyita ũndũ, kana ndũramenya. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomire ũhoro wa Zekaria, nake tũkĩigua ũhoro wa kĩroto kĩu rĩ, araria atĩa na arataũkwo atĩa na mwarĩrie wake ũtariĩ atĩa. Tũkaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũthomete yo chapter 13, tũgathoma yothe. Nake John harĩa akĩrĩkia rĩ, akoiga haha harĩ rũgongo akoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩna gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue. Na akĩrĩkĩria haha kĩanda akoiga atĩrĩrĩ, haha nĩ ha ũũgĩ. Ĩni nĩ harabatarania ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ tũthomete kahora kahora, na Ngai witũ no atũhete mahinda na nowe gũthiĩ na mbere na gũtũhe na gũtuongerera, tũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ nginya ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ mahinda maya. Kana wĩ mwena-inĩ wa Danieli, kana wĩ mwena-inĩ wa ndaimono
ino igwitwo Dragon mwathani erogocwo na tuki highlight kundu kuigana ona na ni njui andu ni mambiririe kuhinguka maitho na kuona ni wega kwaragia uria kuri wakorwo ni uranyita kuiga ni ndiranyita wakorwo ndurataukwo kanjira ndurataukwo tagu he mutumia umwe wahurire thimu akinjira ni he handu itananyita na ni ngwenda unditerithirie na tugithoma onake ringi ngimuteterithiria wega akinyita na riu hau gatagati-ini kau ri akinjira nani kaundu kangi akinyongerera mwathani erogocwo na undu ucio ugakorwo wi mwega muno na ni njui Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuingire thiini wa Jeremia 4:17 ni marigiceirie itura na miena yothe ta andu meguikara mugunda ni undu rituire rinemete rikanjukirira uguo niguo Jehova ekuga mithiire yaku na ciiko ciaku nicio ikurehereire maundu macio tondu nimo moimanite na waganu waku ni wanyita kai waganu ucio waku ni mwihu na ugaguthukia ngoroi uguo thira ni tondu wa mawaganu maitu thira nyita kirumi ni tondu wa mawaganu maitu mithiire itu na ciiko citu njuru ri nicio iratuma Ngai arakare na nicio iratuma hagayukanio hoimere o mundu umwe wagia na kirimi gia gwikira andu a Ngai ruri ni twathomete uhoro wa kirimi na ndikwenda gukuririkania ni ha nigetha riri Ngai agiuka kunina thiri ndakaninanirie andu aria thingu na andu aria aganu na ni hakinyite handu nginya ahunjia makona ta matagakua ainia nyimbo cia kugoca mwathani makona ta megutura muoyo makona ta thi tagathira andu a kawaida makona ta gutari undu kuhana na ta gutari undu gutari tugaikara turiganirwo ni mugambo wa Ngai witu ndirenda kumuririkania atiriri thino titu ina mwene guoko-ini kwa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nigo turehete kuo nigetha tumwathikire na tuigue maathani make tumukenie na tumukunguye no twaga kumukenia na kumukunguya na twaga kugerera njira iria iramukenia tugie na mithiire miuru teno erario ni Jeremia teno erario ni munabii wa Ngai wetagwo Jeremia ati mithiire yaku na ciiko ciaku ni cikurehereire maundu macio maundu maya mauru na maundu maya mawaganu nimo marehereire thina na ngikwira kirumi kia Ngai ni gitukinyireire tondu ni tumenyerete muno guthomithio uhoro wa irumi cia ciari ni tumenyerete muno guthomithio uhoro wa irumi cia ndira no ni tuthomithio uhoro wa irumi cia Ngai twirwo atiriri kirumi kia Ngai ri gitukinyireire ni tondu wa umaraya wa ihiko cia rume kwa rume kirumi kia Ngai ri gitukinyireire ni tondu wa umaraya wa atumia gutiga mitugo yao ya nduire makaingira ihiko-ini cia atumia gwa atumia kirumi kia Ngai gitukinyireire ni tondu wa kuna maathani 10 ma Ngai ni tuwirwo atiriri kirumi kia Ngai tukuma atia thiini wakio nikio maandiko moigite atiriri ati ungikanjigua na unjathikire ugekaga atia na atia no ungikanemera ri ni maundu mariku magagutunga githe tikio Jeremia aratwariria gatwira atiriri mithiire yaku na ciiko ciaku ni cikurehereire maundu macio tondu nimo moimanite na waganu waku ni waganu waku ugutuma thino wethire nake Isaia akari uhoro wa ugi uyu niguo niturithoma uhoro wa ugi nigetha tutauko na guo ugi uyu karehe waganu tondu ungitwirio na miyire iria ikuo uraiwo rorete uguo na computer mwathani erogocwo waganu ukaingira nginya riera-ini waganu ukaingira nginya thakame-ini waganu uyu ukaingira ugatukana na ugi uyu ukongerereka umenyi ukongerereka uria waritio ni tuguthoma uhoro waguo thiini wa Danieli 4 tugicoka na thutha tondu twi Danieli 7 mwathani erogocwo muno ati naguo umenyi ni ukongerereka umenyi wongerereke ni Danieli waririe na kiugo kiu na ni mahinda mariku ni mahinda maya nake Danieli akiria uhoro wa umenyi kuongerereka ri orotete hanaro na ihinda ririku ni tugathoma ariu na rithe witu na ni tugutaukwo ni uhoro uyu ni tugutaukwo ni ihinda riria turi na mahinda maria turatura uria matarie mwathani erogocwo muno kiugo gikuigatire thiini wa kamari-ini ka 18 tareke ngucokerere nigetha unyite mithiire yaku na ciiko ciaku ni cikurehereire maundu macio ndugicenjie mithiire ino nigetha korona igithire uguo ni ta kuga atiriri ari na rithe witu tungitikia Ngai na tutigane na waganu ri
tutigane na uhoi wa saitani ri tutige guthie guicuhiria kanitha wa Ngai njibe cia kunina ri na tutige guthie guicuhiria ayahudi njibe cia kumanina ri ni tondu wa roho wa uiru ri tungicenjia mikire no ya maundu ri uguo ni ta kuga mirimu ino iku ya cancer no ithire uguo ni ta kuga mirimu ino iyurite ndaini cia tumia ya fibroids no ithire uguo ni ta kuga mirimu ino ya diabetes no ithire uguo ni waganu witu utumite tuhurwo na mahura maya ma Ngai na kirumi giki kiithe wa muoyo gigatukinyirira na gigatukora ithiwe mwathani arogocwo ni rona Jeremia ni araria no Jeremia akiaria ri wiki ri no wage ku understand no reference kuma hari mundu gwitwo Danieli ni urataukwo na njira ya warie no kona andu aya marutaga wira me thiini wa roho mwe tondu roho wa Ngai ti maita meri roho wa Ngai ndegayanagia na roho wa Ngai ni mutheru na nikio ndakwiririo muthenya umwe wa mithenyo ri tangiririkana ni uriku ngikwira atiriri gatagati-ini ka Paulo akiaria uhoro wa ithe witu Ibrahimu aragia tari hau akiaria uhoro wa Musa aragia tari hau mwathani arogocwo no ririkane na Jakubu Israeli ni arathite uhoro wa guka kwa Jesu Kristo no ririkane muthuri ucio ariu na ni miaka eriku mwathani arogocwo na kirathimana akimenya atiriri ngurathimana wega na ndathime muhirigo uyu wa Juda tondu giki ni ta kiana kia muruthi na niho muhonokia akoima ati na akirwo thamaki ndugathenga cianda-ini ciake ni kirathimo kiroimana na roho wa Ngai ni kirathimo gitarathira kirekereirio kuma giti-ini gio thamaki tondu roho wa Ngai ndehingicaga na ndari hindi atari akorwo ari kuo nikioka kanyu-ini ka mundu gwitwo Jakubu akirathima muhiriga wa Juda akirathima muhiriga ucio akoigo thamaki ndukehera moko-ini ma muhiriga wa Juda na nikio thamaki ndungiehera moko-ini ma Jesu Kristo tondu ni kihumo gia ithe witu Jakubu tuhuthira kiugo giki ta mutumia Musamaria ati githima giki ni gia ithe witu Jakubu na riu wiroka kuhe rugano ruriku riu ruru ni rugano ruriku riu ruru rahe rwate he mai ungiheana ukire munene gukira ithe witu Jakubu ririkana uyu wakinya githima-ini giki gia ithe witu Jakubu onetwo ni Jakubu miaka mingi muno mithiru mwathani arogocwo uri utarataukwo ni mutumia Musamaria ni tondu wa waganu wake na roho wake wa umaraya we araruthiriria kona umaraya wake na hinya wake no thaka wake na mwitio wate ni atigiirwo githima ni ithe Jakubu atahage mai ho no ndaramenya uri uramwariria niwe wetitwo muhorerania na niwe wetagwo mutheria wa fedha uria waritio iguru riake ni mundu gwitwo etagwo ate Ngai witu ni andeithie na tuhe kuririkana mwathani arogocwo muno Malaki ni Malaki thengio roho wa Ngai ni kundirikania Ngai witu ni mwihokeku uria waritio horo wake ni Malaki nioka gutheria nginya fedha iria mutumia uyu wanyitite ya umaraya nigetha muhonokie amutigithukanie na waganu atherie ngoro ino atherie meciria maya na nikio conversation yagiire ungiui no urakuhoya mai tigo uraya no horo wa ithe wanyu Jakubu ni ndoi Jakubu nginya na tana ciarwo ungiui no urakuhe uhoro wa mai ona ndungigeria kwaga kumuhe mai maya tondu mai maya wa manyua no ukanyua rucio thaa 7 tariu ni ngunyuta mai ngira studio na ni nyotire ni ngunyua na ngikoma ni nyotire no he mai unginyua na ndunyote ringi mamuoyo wa tene na tene na ni mo Jesu Kristo arenda tunyue ndagika-ini no na ithaa riri ariu na ari ithe witu reke itume waganu-ini reke itume njira-ini citu thuku nigetha thini wehone okorwo ni tukwenda thini wehone no nginya umaraya uthire no nginya waganu uthire no nginya ihiko cia rume kwa rume ithire na no nginya tucikane na ni ngocaga Ngai wa iguru ni tondu Ngai uria tuhonoketie na gatuthura na gatwamura ni aratuhotithia kwanira uigue kana wage kuigua unyite kana wage kunyita kihiko kia rume kwa rume ni kirume ni Ngai na Ngai ni athuire giko kiu uguo we uraigua no gikaga giko kiu umenye we murume ni Ngai na ihoya riaku gutire kundu ringithie na gutire kirathimo ngikinyira kuma kigongona-ini giki utagarurukite no gatigana na njira ciaku cia waganu we thiaga gogo-ini no thiaga hoi-ini wa mihianano mandiko ni matwirite ndukahoe Ngai ungi tiga Ngai uyu mutura muoyo uthiite hoi-ini wa mihianano nigetha ngauranie mucii wa muru wa nyukwa nigetha ngauranie mucii wa your brother in law nigetha ngauranie mucii wa your sister in law uthiite hoi-ini wa mihianano
nigetha gutwike we niwe koigi niwe kusema ku muci ucio wothe ati wathimuraga magetika cokio gocio no raguri ucio honoke witikie thakame ya Jesu Kristo tondu ugucoka gwaku no kunina ciana ciaku mahura maria ciana ciaku ihuritwo na maria iguthi na mbere na kuhurwo niwe uramahurithia ni tondu wa waganu waku niwe uratuma mathina maya mothe moneke mwathani arogocwo muno kamuraini ka 18 njokereria mwisho na uthikiririe wega na unyite wega nigetha tuingire kamuraini ka 19 mithiire yaku na ciiko ciaku nicio ikurehereire maundu macio tondu nimo moimanite na waganu waku kai waganu ucio waku ni mwihu na ugaguthukia ngoroi waganu wihite ugaguthukia ngoro wonaga mundu wothe ukairio ngoro niwe o wona mundu ukairio ngoro niwe ni nyonaga ngania ngaigua ta ingitahika ndugitahike wonaga ngani nyonaga ngania ngaigua ta ingieka ndugieke kakukire na thina no riri uru ucio winaguo wa ngoro wa kumena mundu na maitho uru ucio Ngai ni ararihia mwathani arogocwo na niguo tumite mathina maya monekane niguo tumite ruo ruru ruonekane thiini wa ritwa ria Jesu ni kwagite mundu kurugama mwanya-ini ri rugamitwo ni yakwirwo ni tukurathimwo ni Jehova wona tware icunje citu tweka maundu mane tukurathimwo ni Jehova na rucio no muthenya wa giathi uguo niguo Ezekieli aroiga mwathani arogocwo muno Ngai ni atuteithie twirwo horo wa mehia na twirwo horo wa mawaganu nigetha andu maigue merire matigane na mawaganu mao ni kuri andu me kanitha-ini miaka mingi na matingikuhe scripture ona imwe ya Biblia tondu matithomaga no mathomeirwo ni mutungatiri wao mwathani arogocwo ona kwao matiguraga Biblia moigaga mutungatiri kama amesoma kama baba wa kigongona anaelewa hata sisi tunaelewa mwathani arogocwo muno Ngai witu aratuteithia ari na ri witu wigurire kiugo giki nigetha wirire kiugo giki no ta ukwone kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka mwathani arogocwo muno ni wega gwikuagira Biblia ni wega gwithomagira maandiko ni kuri andu matari undu moi na me thiini wa kanitha miaka 10 taru hari ungi wokite guku gwitu agitwira etagwo pastor no imete na haha mienene na haha na Naivasha na nitukwaragia horo ucio muthenya na mutumia wako na Ngai akurathime muno Reverend Rachel na Ngai agwike wega na kuhotanira maundu-ini mothe agioka agitwira we ni pastor na tumagwo kuri mapasta na tugiciria atiriri mundu anakwira ni mundu wa Ngai ni wega kumuthikiriria no kimenye ni atia no kiria agirite ndonire na kiria ndaga gwika ndekire gatagati-ini gakwa na mutumia wakwa na Ngai witu akurathime Reverend Rachel ni tondu wa ugi na ona ni Ngai endathime ni tondu wa urume tondu wagia ugi na ni ngaruta urume gukoimagarwo cha mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku agitwira atiriri tukimwira atiriri umuthiri niwe gugituthomithia gugituthomera kiugo nigetha tukihoe tugithie indo twari kanitha-ini wa Njatha-ini na nitwathiaga nake muci hau niho ndaregeire andu guka gucera gwakwa makitanagia na pastor wao na ni mapasta na niki kuri o kaundu tuonete mwathani arogocwo riria Jeremia aikirio irima-ini ria miruthi oimethire kuona hotani toigai hotani amen Jeremia aikirio irima-ini ria miruthi tondu Ngai ni amuhotanire na ni ui Ezekieli arugwo na nyungu toiga kurugwo andu Ngai kurugwo na nyungu ngimugutha mwari wa ithe witu kogurukite ni maandiko mariku akigeria gwetha macio ma Jeremia ikitio irima ria miruthi akigeria magwetha Ezekieli arugwo na nyungu ati agitira mathomeirwo hindi ingi na ndararirikana niha athie na kuria muci aririkana ri ni egututumira andu ni ahitanu na twiraga miaka iri thiini wa kanitha-ini ucio athomaga umwe wacio mena kugugu na ikuru na kiria na kugugu nginya ukamaka gutiri kiugo marutagwo mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku ni wega kumenya maandiko na ni wega kumenya kiugo kia Ngai ona ithuĩ tutiuhĩgĩrĩire muno no ni wega tumenye kiugo kia Ngai menye tunarĩ raini 2 kana 3 no kamenya ũhoro ũcio kĩario ri warĩtio ni Jeremia ona ko ndiraririkana ni hari ni Jeremia warĩtio ũhoro ũcio ni turathomete ũhoro wa mũrori na cũcũ wa njoka ũhoro ũcio ndwarĩtio ni Timotheo
wambite ukario ni mundu gwitwo Jeremia ukagea na undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tugikihe uhoro wa Jeremia ikirima ria miruthi, tugikihe uhoro wa Ezekiel akirugwo na nyungu, nioi ni kuri andu marugirwo na nyungu no ndoi nia ndaramenya na ndikorwo no akiaria te gukimagweta marito ajiriria moyo othe uyu te andu Ngai aria magereire ruo-ini na magithinika bishop ngukwira atia riu ni korwo no yakwa ngukwira atia ukarora uguo kono hinga na kali ana kwanja ni andu aria mariraga na ritho rimwe ni uri wona andu agithemba kiu kwanyu na andu akurira na ritho rimwe ni uru Ngai taro tuteithie riu ringi ukarigwo atiriri maithori mathie ku na tiritho songo ihe na maitho mothe mega no ati ukurira ni tondu wa kurikira uria njere na ririkana uria njere ni ikiriri ria miruthi akarikira muno akarira riu na ritho rimwe ugataukwo ni uria wataukwo na ugakunya mahiga na ugekirira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Waganu ucio waku ni mwihu niguo tumite nginya Ngai arakare na waganu uyu kwi hari taririkana ni waganu uriku mundu gwitwo Danieli aronio. Ngai agiuka kunina thi ni tondu wa mehia ni araika hari kumarekereirio na magacomora hiu njora na githi tutianyitanira ariu na ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na waganu uyu ri niguo guthukitie ngoro ugaguthukia ngoro ukariganirwo ni Ngai waku ngoro yaku igakorwo na ndiendaga Ngai. Ni kuri andu aingi meigo ngona-ini marahunjia na kiugo kia Jesu Kristo no tia Ngai ni mwena uri ungi ni kuhingica marahingica andu nigetha kiugo kihingie ati muhitithie nginya na aria mure kwahoteka na no mokire mehananitie na muraika wa utheri na ni turi thomo andu aya mehananagia na muraika wa utheri uria mahana na ririo kumamenya Ngai ni egututeithia na ni ugukena muno na mwari wa ithe witu uritunganaga nake uguo kaguuririo uyu ni muhunjia ng'ania ni kwihanania hananitie na muraika wa utheri ugathenga ona kuona agakumenya ona no uthi kumugeithia rega gukugeithia we tondu ni amenya ni wa mutaukwo thiini nginya na uyu uri muraika uyu uri haha unyite muno ri kugerera roho-ini wa Ngai ri niwe waikarĩire giti riria mundu gwitwo Petro aikarĩire giti etereire areherwo indo maguru-ini make. Uguo ni mundu gwitwo Anania. Ni maundu me thiini muno na maundu maritu muno. Petro kuruthiririo na ni ngihanire mutumia ucio ngwendete kuga Paulo ri kuruthiriria Anania uguo kimuria atiriri Anania Mwathani arogocwo ndungata ya Ngai no ithuĩ tukirutaga kuruta oka na kanua nyona atathiĩte na kanua ithuĩ turutaga kuruta wĩra wa Ngai tuticokaga na thutha twĩtagwo wĩrute wĩ muoyo nga wĩrutĩre ithuĩ twendagia nginya ithaka citũ. Akĩmũria Anania mũraika ũcio akĩharũrũka thĩinĩ wa Paulo na nĩ mũraika ũtwaranaga na njĩra ya roho mũtheru mũno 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 nĩ ũrĩ mũtaũku na ni akoragwo gutongoretie kundu kuingi no ndukoragwo kimukũrana. Mbeca ici ri no cio mwendia githaka no cio Petro no cio ici Petro no cio ndakwira Ngai ni muira hatire ingi uria honoki mehitaga nyonaga tariguo Anania kehitaga ni ukuririkana uria mwehitaga mwari cukari kwanyu Sarume gitaka githĩ tiguo mwehitaga nginya gekaga ona Ngai ni oi na Ngai ni muira ona rehe nginya kwi waganu wekagwo mĩciĩ ũkaigua ciana ikiuga ona rehe Biblia njone haha hatune njone mwĩtĩkie na hĩndĩ ĩyo nĩwe wĩkĩte ũguo. Ngai witũ arotũteithia haleluya na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũraika ũcio roho ũcio mũtheru wa Ngai ndamatitiganaga akĩaria thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Petro. Nĩcio wendia gĩthaka Petro Ngai ni muigana ucio haleluya. Waiyũrwo ni Saitani niki? Waiyũrwo ni roho wa maheni niki? Ngoro yaku yathũkio na waganu niki ni ndaimono ati ni ukuhota kuhenia? No menya ti Petro henagia nigetha wĩtĩkie ni roho wariho na mũraika wa Ngai ati no uhote kuhenia roho mutheru. Akĩgwa mutumia nake agiuka na wira muceke muraihu Mwathani arogocwo ndungata ithuĩ tũigire tũgũkũnyitĩrĩra nginya ũkona wĩra mwega. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Mrs Anania na ndĩ mũhonoku. Atanjĩra atĩrĩrĩ icio nĩcio mbeca iria mũkwendetie gĩthaka
no na roho cia rona theinie akona maheni akona uria utariĩ niho ngwenda gukuruta akona fiu theinie nginya thakame uria tukanĩtio yaku no geta ũngĩkinya level ĩyo nĩ wega Ngai agũteithie ndakwĩra na mandungata ya Ngai mũtumia ũcio nyonaga nginya taturirie maru o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo niĩ ndingĩkũhenia niĩ ndingĩkũhenia mũthuri wakwa ti mũici nĩ ndungata nene ya Ngai mutumia wakwa ti mũici nĩ ndungata nene ya Ngai na nĩ mũhoi wa mĩhianano haleluya macio makinya marĩa nĩ thĩinĩ wa tomo ithano macio makinya marĩa moya mũthuri guo Bwana asifiwe sana tuma haha haraika Ngai nĩ egũtũkinyia level ona wĩ barabara-inĩ ũgakũranaga mũndũ ũcio mwahĩtũkana nake nĩ mũthemba ũrĩkũ nĩ tũngĩtũkana na mũndũ ũigua na mũndũ ũcio nĩ mũici wa mũcinga Ngai honokia mũthuri ũyũ Bwana asifiwe mũndũ ũcio nĩ mwaganu mũndũ ũcio nĩ gay mũndũ ũcio nĩ lesbian Ngai nĩ egũtũhe roho wa gũkũrana na nĩ tũgũkinya level ĩyo ariũ na arĩa ithe witũ na tondũ no tũrathoma no tũgũthiĩ tũgĩthomaga na no tũgũthiĩ tũkĩnyitaga na no tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo Bwana asifiwe mũtiuge ameni andũ a Ngai kaĩ mũkomire mwathani kadĩ nyiki gũkũ kanitha wa mahoya ma hwainĩ acirika itũ mwathani arogocwo amen Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega haya maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ka 19 woida yakwa nĩ gũturwo o ngoro thĩinĩ ningĩ ngoro yakwa nĩ gũikaikania ĩraikaikania nĩkĩ ũcio nĩ Jeremia ũraria ndingĩhota gũkirĩrĩria nĩ ũndũ ngoro yakwa nĩ iguĩte mũgambo wa karumbeta ona rũhiũ rwa ita nĩ ũramenya nĩ rũrĩkũ we gĩkĩ kĩrĩ kĩmako mũndũ ũgwĩtwo Jeremia maka oiga ũrĩa mũndũ oigaga atĩrĩrĩ nĩ ndatuĩka nda ndaigua ndahahũka ndatuĩka nda mwathani arogocwo ndahahũka ndatuĩka nda akiuga woida yakwa nĩkĩ Jeremia nĩ gũturwo nĩ ngoro thĩinĩ nĩ ambĩrĩria rĩu hana akinya climax nĩ gũturwo nĩ ngoro thĩinĩ ningĩ ngoro yakwa nĩ gũikaikania ĩraikaikania ndingĩhota gũkirĩrĩria nĩ ũndũ ngoro yakwa nĩ iguĩte mũgambo wa karumbeta nĩ karumbeta karĩkũ gaka karahuhwo ona rũhiũ rwa ita nĩ rũcomore nĩ igua mũgambo wa karumbeta na rũhiũ nĩ rwagamba shwa rũgĩcomorwo njora mwathani arogocwo akĩigua hiũka ndakĩnyita nda yake woi ndai na omenya hatirĩ mũndũ wa kũmũhe maĩ ma cumbĩ hatirĩ mũndũ wa kũmũhe acto kana ino ti nda ya ino kana ya acto ino ti nda ya mũrumba-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ nda ya ruo nĩ kuona kĩoneki ũrĩona nĩ gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa thĩ yaikara na ũrĩa gwaikara na ũrĩa kwahana na ũrĩa igũrũ rĩa hingũka rĩaikara na ũrĩa onio kũhana na ũrĩa mbara ĩharĩrĩirio Bwana asifiwe no ririkane twĩ reference-inĩ ya Danieli 7 woida yakwa nĩ gũturwo o ngoro thĩinĩ mwathani arogocwo mũno ningĩ ngoro yakwa nĩ gũikaikania ĩraikaikania ngoro yakwa nĩ gũtumĩra tumatuma nĩ kũmaka ndamaka nĩ kuona nĩ kũrĩ andũ marotaga iroto mũndũ agokĩra amakĩte mũno tondũ egwĩciragia nĩ riri tarĩu ũrorota ũkĩrĩa nyama na ndwĩrĩgĩte ũkora hatirĩ nyama ũrarĩa wambaga kũmaka ndakwĩra ka example kau nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akiuga woidai ti nda ya irio ĩno ti nda ya kũnyuĩrwo ndawa nĩ nda ya ruo nĩ kũhiũka nĩ tondũ wa kuona ũrĩa kũhana no nĩo ũndũ wothe atekũhithĩrĩrwo nĩ Ngai mwathani arogocwo na rĩkorwo wataũkwo na rĩkorwo roho wa ũgĩ wagĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa gũka kwa mwathani Jesu ta ũrĩa andũ aya mataũkagwo
nigetha marie uhoro uyu tukinyire umuthi woida yakwa na koiga ni guturwo ogoro thiini ningi ngoro yakwa ni guikaikania iraikaikania na koiga ndingihota gukiririria ni undu ngoro yakwa ni igwite mugambo ngoro yakwa ndingiikara tete igwite mugambo ona we ngoro yaku ndingiikara tete igwite kiugo giki kia Ngai mutura muoyo thiini wa kigongona gia Theophilus TV ona ukorwo ndwana hunjirio kuria wanakorwo kanitha-ini ni uigwite mugambo Mwathani arogocwo muno na ni mugambo wake wa karumbeta karahuhwo hindi iriku Jesu agiuka kugira kanitha Jeremia ari uhoro uyu atia awaria na thimo Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tikani turanyita andu a Ngai na turi hamwe ni uhoro muritu ati ngoro yakwa ni guikaikania iraikaikania na koiga na rurimi rwake ndingihota gukiririria ni undu ngoro yakwa ni igwite mugambo ndigwite ni ndi Jeremia ona we ndungitua nduigwite ikaigwa mugambo wa karumbeta ona ruhiu rwa ita ini ni rusomore njora nake Danieli aronio muraika asomorete ruhiu hari abotiga nini guka kwihia thi na no ni muraika uroka kwihia thi na ithu tutiathomire maandiko na tukigwa ati aroka kwihia nginya miti nikieka githe ti marakara mathugota ma Jehova athukie nginya maciaro maitu Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana turi hamwe ndungata cia Ngai andu aria aigua Ngai turi hamwe na ni mungenagia ni gukiririria inyuĩ mutithamathamaga ati mugwetwo ritwa guku ugwetwo ritwa kibira ugwetwo ritwa Sigoni uikaraga guku gathikiriria kiugo kia Ngai ndurugarugaga Ngai akurathime ni uguo mukiragiriria roho wa gukiririria ni mwega muno na nona ha Jeremia roiga we ndangihota gukiririria ni undu ngoro yake ni igwite mugambo Mwathani arogocwo ariu na rithe witu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha kitukinyie hau kamana-ini ka 19 rucio tuingire kamana-ini ga 20 na Ngai amurathime wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 ndaria kirathimo kuri ndungata ici aria marutite indo ciao kugerera thimu-ini citu na aria marutite indo ciao kugerera paybill namba-ini itu Jehova aria marutite icunjĩ cia 10 confirm kiugo giaku aria marutite love offering confirm kiugo giaku thiini ibuku ria Korinitho aria marutite sacrifices Jehova magongona meruo ndukariganirwo nio ni tondu ni uri tha aria matuite matua mega na marumu makurugama na kigongona giki kuri thina kana kuri gikeno kuri riwa kana kuri mbura ndaria kirathimo iguru ria andu aku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho Ngai witu amurathime muno na mwike wega aria muri mwena-ini wa fan page aria muri mwena-ini wa YouTube aria mari mwena-ini wa kigongona gia Theophilus TV thuothe nikio turi thiini wakio uri YouTube-ini uri fan page-ini Ngai witu akurathime na aria mata subscribe page ya Bishop John Githiri mwena-ini wa YouTube usubscribe to no wende gucokera kihunjio kiu hindi ingi na Ngai witu amurathime aria maroria nyimbo ciakwa iria Ngai andeithitie ngekira migambo hau ngamikira screen-ini nigetha igukinyirire wega ni kigoco na Bishop John Githiri Ngai witu amurathime muno to no wende rwimbo rwi rutheri Ngai amurathime muno na mwike maundu mega mugie no tuku mwega tuonane rucini thaa 9 Ngai witu agiturithia na agitutungata kuma thaa 9 nginya thinacara good night bye bye
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.